Itua rĩa cira wa njũragano ya mwonjoria Monica Kimani uria ungetheire ekwirwo Joseph Irungu kana Joey na mwandiki wa mohoro Jackie Maribe ni utiritio oro nginya tariki 15 mweri wa Ndithemba mwaka-ini uyu. Mũcirithania wa igoti nene Grace Nzioka kũhĩtũkĩra gĩikaro kĩa rũrenda-inĩ egũbatarĩke akũtanyĩtwo kũrekereria itua rĩrĩ ũmũthĩ no ehoya akiuga ndaraigua wega mwĩrĩ. Monica Kimani akorirwo oragĩirwo gwake nyũmba-inĩ cia Lamuria itũra-inĩ rĩa Kilimani kũrĩ mweri wa Ndithemba kana mweri wa kenda mwaka wa 2019 na thutha ũcio Joey na Maribe magĩthitangwo na makĩgiritanio na gĩko gĩkĩ.